guthukia gathaa kau hage kugia riri hina riu ndetiguo i yeto na twakemenya tumundu tuothe gwetani gukwenda kugweta tucoka itutha hanini nundu wa kamera coka itutha hanini. Hello. Yes. Ithuĩ twĩtagwo Resedu TC na ũyũ nĩwe mami witũ nĩetĩkagĩra gũcera na mumo ũyũ na agatũtara na nĩkĩo twakũrehera kĩheo gĩkĩ mami. Wow. Oho tũtiũkĩte na gĩkombe gĩtheri twĩna kĩndũ kĩngĩgũra tũbia no anyuĩre hau tamenya kaingĩ mwĩre andũ atia gũthakwo nao no matigĩrĩte nguo ici tũ na reke ingĩ mwĩre kanitha hũrĩrai andũ aya rũhĩ wega mahũrĩrai rũhĩ wega ĩndũ moko-inĩ nĩ manengerete ciringi 50,000 ai rũhĩ rũu okorwo mũtirĩ arakaru no mũrĩ mũrakarire mahũrĩrai rũhĩ rwega ciringi 55,000 na nĩ wona ũrĩa magemĩtie igongona nĩ wona nĩ maheana nginya gĩkombe kĩngĩendio kĩngiuma kĩ korwo nĩ kwendia ta nĩ tũtue 500,000 niĩ nĩ gĩikari asante sana rero atiriri oguo marugamite ri ni muramenya ni mari gikundi kingi muko munyitanite na kio kia One Voice nditiguo ito ega maikirire haha One Voice mweku One Voice afinyu ni mwana wikiririo ule ndona mugi ni mwana wikiriria eni yagira pia ni very good ni mugenagia ni kwimenya na yule kainde mure mugutura One Voice meku mutikiyo ndamona teka nani soka yugo thutha nigetha maiganire eni akire haha ndaka na pili soka yugo eni tucoka yu thutha nigetha tuiganire oguo pili mutioka moke oguo nigetha mokete haya alafu njũrie ri One Voice ya kaundu mebangite o ke hamwe kana no kiria kuria ti uri ndetiguo gioke ipi umena ipi na guku umena ina guku kaba mutie kuria andu hana kuria tucoke yugo haya mwetekere kwamba kwambirira kuoya cia One Voice ndetiguo tondu nio matano kana kigina ki hamwe One Voice coka imwena uyu One Voice ndenda muthie haria nigetha hote gwika ati ndenda ndu ndiraika uguo niki nigetha mundu ane agathie o mundu ane agathie ningi handu ngikara ndane yo nimo mugathiania na atatu aya ito turagitiwe andu Ngai haya riu One Voice nio tukwambirira mambe maongerere tope tutiga acio mena nguo matigwo nigetha hathie wega haya na mbere turahũthĩra ithuĩ ndikĩrĩ haha arĩa mena kacini mokage na were beka ũke hakuhĩ ũndũ ũrona andũ othe nĩ sawa nĩ ũmakire ningĩ tiga tiga kuoya igũrũ ũtanamake tũkwendete haya arĩa mena kaci nĩ wendo mũnene ucio ni andiko wiri tau ni akuongerera 5,000 ndikanona kaundu kena Ngai no ucio kwina kaci One Voice tau ucio tago Eliza akuongerera 500 no ucio kwina kaci Robert Mwai tau Robert akuongerera 1,000 no wakena ukarobati ndio gutukwira kanyamu gaka turariganira he 5,000 tukwira kanyamu gaka kama vile mwathani akurathime eni ungithigwo twagitura muno taru Miriam na imaha hindi wengi wa gikomba ri na ima mugeni na kuhe bado 10,000 ningi ni ongera 5 thengi muno Miriam guture muno taru murugi na imaha ni akuongerera ciringi 500 kana mureka nyambe njo ele mena kaci
nigetha tucoke tukite uguo ithe tuguo nigetha hatigatukane mundu no Evangelist Tafitha ciringi 1,000 yani kä å rä ku kä na wendo må ingä å nä Joseph 500 å cio nä guo wendo Saimo 600 må ndå å cio å ngä wä na kacieku ĩni kaå ndå kå karagä wega må no tagu na maya 5 nä 3 katå gä tuo nä må thuri wake cituke 5 tondå nä merä nä sawasawa acio bamä rä ä yo yakahaha tu 5 rä a må thuri Mary Omo nä tondå handå hangä tinde ngä kate bas arä a maikia na thimå rä kä rä a gätå ma ndä mwä re athimå matigå nä getha ngarora tondå mo maima haha hä ndä ä ngä ndå gakene message ä rä a å kå ndete tene gä thä tiguo nä ndinagio kaina andå a Ngai nä tiguo nä getha ngarora tha ngona nä ka message ga tha ici ngaigua wega ta rä u ta mbä haha hä ndä ä rä ngä aruta 1000 na rä u nä akuongera 5 arutire 2000 hä ndä ä yo ĩngĩ tha ici ongera 5 ta rä u etagwo Nyambura rä u Nyambura akuongerera 2000 tha ici cio nä guo wendo Ngai amå rathime Antinyas nake nä ongerera 5 one å guo ndenda kå rora å guo ngona gä tha ndagä ka Eunice akuongerera 5 ona Rebeka å rä ndå makwendete å nake etagwo Olive akuongerera 2 na tå tiramaka må ndå no Lucy akuongerera 500 Ngai amå rathime o nä Piri wa Rwagä ndegå gä å kä te haini rä u ndinamenya mwena-inä å rä kå haha nä amba kå ruta 1000 kä ama-inä haini nä egå ka ciringi 1,000 tata Jeni yes 500 nä å rakena ta rä u Benson nä akuongerera ekå Benson o nä akuongerera 1,000 hå rä rai Benson rå hä rwega å ka Benson Benson yuka andå nä gå teithania nyita kanyamå gaka tå he 15 ngiri nä thä ngiri no otamanga ta 15 haya tå mä ra haha nä å ndå wa må ndå å ngä ahetå kagä tå mä ra haha hå rä rai Benson karå hä kega tå mawä haha å å ka må ndå wa Ngai no å cio ngä acio nä mathira haya rä u na inyuä thä inä wanyu rä u gä å kei o må kä te o rä u mwanjä ra atä twoka twä bangä te kuongerera na mohana na Joshua na ciringi 1,000 asante sana å kaigua kä rä a må kwenda inyuä tå tirathumårana aca kahora tigaigå ikia neyo nona gä tä o kä rä a mweka gä kuta 55 gä tigaitä kethi oro å guo ciringi 500 asante ndå kaigua kä maka o kä rä a å rä ne ta rä u akä rä rä o na ndiraria akä rä rä o na ndiraria akä rä rä o nä kahora må tikarå ndane maya nä merä amba tiga ndä rigia nawe mau nä merä igana ĩma merĩ igana nä rä o thimå-inä okorwo nä thimå-inä nä haha athimå ndigagia nao merĩ o nä å guo rä u maå ndå ta mau nä mo ndä renda nä ciani ciaku cia kanyamå tarora andå mwathä ka tarora wathä kuä na andå aya merĩ magi Zibishiro abo tigä ro å guo ndionete ciani ndionete yani tå gika å ndå kega kä na Ngai tarora må thuri å yå Rebeka wä kå nä akå gå rä ra kanyamå gaku ciringi 1,500 må rä ra ikarå hä kega o nä å guo thank you chairman 500 mwathani akå rathime 500 asante sana thank you nä mwathiki wanyu thank you nä mwathiki wanyu 200 na ndona harä a ciima Ngai agå tå ria må no å yå etagwo Zibishiro twä na kä nyå kä nene må no harä a mwena wa 44 kä rä a kä ratongoria nä Zibishiro na no atå hå ragä ra nguo na akarä hia wega må no Zibishiro Rebeka Zibishiro nä akå rehera ciringi 3,000 hå rä rai Zibishiro rå hä wega hau Zibishiro kä ra rä thengiå må no må kami wa Skiza we nä tå teithä tie må no ciaku tå tingä aria ciringi 2,000
ai ndio there matego kete matiukire haha oi Esther Ng'ang'a anso mutiukire haha esi dada Sara Karo muke haha Logo ngwe ina logo ngwe ndo amaba muke Karo ukaituriki Esu wawili ndio wacho maragia ati Johana eguku o ti Johana asu neone oya togo mutungatiri Aaron nona Johana no tumwetereire to ni agiuka na no hali ya Kimende mutike mori aro wega tabule hena ngirigire guku ni sasa Tarwa yuira mwego na rutwo ni andu karangi aya metaga team event hakira wa Joshua ne ruru ono mubangi wira na mubangi na ndirakwira atiriri gikomba ni agucoka o ugo ugire DJ Covenant mwathani akumio asanti ni mugucokerio ngatho ni Rebecca nete kumenyaga ni uroka ciringi 30,000 gwi team event ni mahororo hiro ya ndamuthaitha 30,000 macoke magikiririo uguo megubangite wa 10 wa 30 wa 50 kuna wa 50 aya tuguthie kahora Karo no ndingikuria tondu ugukite haini na waruta mbia ciringi 500 asanti chairman irio mere maiguru asanti magana oleo akanega tati andu Ngai mutatu thini one kuri njamba ucio rio no ria munene thini wa aigirira mo mahorire iruhiru wega ndo cio maruta wira mwega wega ateanire tondu God's love kana no igate matigioke haha Ngai ni wendo nia mwikaike ndamuthaitha mwikaike ona ndona angi bandu matokite na no maroka no ndona gikundi kingi kuria gutirire ndume na ningitumi ugo tiga kumaka netiri besoka ni ndona Bishop Bruce haria kona FJ Mario guku haya wewe ona mwigo tiguthii muno ukaria na miheho hanini nigetha gukagira asanti chairman na heito kana kibangu kama uko nayo refu sidite itakionede sigana wajoso confirm maraiga bia sione matumite ciringi 19 laini nikiria nure hici ya gwikiriria ri nikio mwetu atarucio nikiriria meri ndogathitia amani toete cia tarucio nikiriria igana mutigako one ritamburukio utonire uri ho nditiguo kari tamburukia wega macio ni meri one uguo nengera mwana kire hari urutwo endu achaji na maigana ni mega we ekengwira mwana witu macio ni mega na gukwagira muno thutha ucio itanetagenire twinao tondu twina ageni ingi muno agitio haya kwambia na kiukia utisi kana kwambia na lifted mko wapi oyo ni hapo kila bolezi ya God star alafu weke hata usoke gani asio ni ngombe mwe kasa ukaite we lifted onoya thank you ariga geke nige kudikia geke no nyende geke kia grife igana
Mutarege fiti. Ati kwa meza ditwe deziri. Hale waki modo yako sudete hale. Sawa. Rebeka ndio guo. Rebeka botige. Olikere ndio rago ale. Olikere rona nduga kwa. Usoko abia ndikikomeka ati. Haya. Thini wao ri twina present omwe wa kuria kwa etaga mutaani lady na no gugwita tondu that's ikikuna kama microphone na no andu irete ndekerete andu ne hokore hedina nditugo anate mulo baba bible heju mwifange haha uguo muonekane wega yani uguo blessed 20 lugama yugu asanti. Haya uria mwikaga ri negerai Tulesarera ku ndagi yuke cherede umuthi ni riri turaba korora riri uria muikarite ni mucoka mugaikiriria o mundu Asante. Wagikomba wiko. Nimukugeithania. Rora gikundi giaku. Kia blessed 20 kana atumia ngana. Maruta ciringi 20,000 na orire nicitumĩtwo. Mahũrĩre irohĩ wega. Rĩu thĩinĩ wao ũrĩa ũkwenda kuongerera kana mwenda kuongerera inyuothe kũringana ũrĩa ciarĩ nĩ njĩra noguo mũgwĩka mũrĩũkaga ũguo mũnengerete mũikarĩte thĩ o kĩrĩa mũndũ ekwenda. O kiria mundu ekwenda. Thank you. Tukugera njira iyo rehe. Na ukanjira ritwa riu. Taru ruce ni okira ciringi 500. Asante sana. One oguo. Na mukeheka heka. No ndio njetereire. Yo yaka ithimu. Tondu guthe gikundi kingi ndarikania na inyu. Nigetha hagire. Haya. Ukamizi kama. Gikundi kiria kiitaga Mabawak. Etugo. Gikundi kia Mabawak ukai haha. Ni muretwo ni ciari wanyu. Uguo niguo he guthie. Ara ni mekurehe. Blessed ni mekurehe. Ningumeta riu. Ndenda kugeria kuokwa na kweheria jam. Mabawak ni igana. Ciari ndenda kuothe me haha. Ni uramona. Ni atu. Asante. Hizi ni foto na tudai. Haya. Tarai haha. Karago wiko. Aya ni gikundi kia Mabawak. Ciringi 40,000. Mahurire irohiro wega. Aboro bana hurite tere tuigwe tondu ona ingi. Haya. Macoka mongera ningi 40,000. Sikinyete ite mahurire irohiro wega. Nake uyu aikiriria 1,000 muhurire irohiro wega. Nake mamwikiriria 1,000 muhurire irohiro wega. Ukwenda kuongerera cigana? Kuri kuokororia niguo marauga. Haya. One oguo taru uguo president niguo kumwera mubatio gwika. Nona uguo cio baikiriria uguo niguo kugaga. No thĩinĩ wa nyũngĩ noga na ihenya. Oka. Gĩkundi gĩaku kĩĩtaga atĩa? Vision ni mwena kũ? Vision ni andũ arĩa othe a Vision ona ngũcia nĩ anena nguo ici. Mukehika Vision mwĩhĩke. Na gĩtũmi kĩa mũtũ hareka inde mwĩre gĩtũmi. Mũroka nĩgetha mũgaikĩrĩria. Nĩgetha mũndũ agoke harĩrĩirie. Tugeria gũ save time. Tugeria tu save time. Tugeria gũ save time tafadhali. Dada. Na makinya charity. No tokite. Sio ndio ukienda kuingia tokiama. Dada mucoke na thutha.
Noise sina murugi kana hera ige. Karugi. Noise. Soka iboka kore kana naya. Ndika kahoro bisahara. Lebeka weko. Lebeka. Gikundi gĩaku gĩa Vision makũrehera ciringi 10,500. No igana nacio. Mahũrĩre irio wega ndamũthaitha. Rĩu nĩ mũkone. Ũyũ ngĩikio comoke na igĩrĩ. Na no rarikie guoko thĩinĩ. Akĩrĩ mega 400 nĩ makĩrathimo. Oh sorry. Mũndũ okĩkĩrĩirie kĩrĩa ekwenda. Mũtikoraga tarĩ mbara. Oko ndũrĩ. Ũrĩcokaga ona thayũ. 200. Asante sana. Ikioleo Nikola yawa. Pole. Asanti. 250. Uliweza sigana. Ole wake mutukati Josephine. Kana ule mungu faka mwaso la mule. Okay. Osieta kwa mutukati Josephine na Apostle. Magi shiriki giri. Majirani ageni ni manasoka. Wewe lebeka. Asio amalele majirani ageni. Mutukati Josephine na Apostle Magi. None maba gutiga giri ya kuhoya rutha. Oka. Kia kulikiriku. Blessed ladies. Wako wapi? Karibu hizi. Ni kororia. Njoo na kani mungi alidia wewe. Haya, atena no marugete thamaki cio karaku. Haya, blessed ladies tafadhali kujeni. Mwefaka ya umoneke. Ni sara wa haha. Ne. They do all na ini anene ke sara ha. Wai buari ha. Muti wa sara. Na da bora eko hidania. Ah. Haya charity. Ilo ya pia kuma koleo. Eko tulesha. Ai. The Mrs. Pastor. Tabo Mrs. Pastor Kenyanjui. Iyo kutira idaro. Ginya muruge tamuge ko. Ando ile kabana zile ko. Niko nika kuwa mwana yito. Roho hurido akadere kuone. Natamenya ke jumuile. Blessed ladies ona maturugeire oguo aya. Nĩ mahota gũcokanĩria 73,000 na thĩinĩ wa kuona amwe makĩruta ingĩ 5 ingĩ 10 ingĩ 20 na nĩ hondorete othe nĩ ageni nĩguo ona no maranjĩra rĩu ũkai mũikĩrĩirie ũrĩa wothe mũkwenda wa 20 ndaiga icio ndaiga 73,500 ndũnaigua ndaiga ndũnaigua matano haya nĩ ũguo mũgũikĩrĩria mũkwenda tondũ nĩ inyuĩ mũrugĩte githĩ tiguo ĩ o ũrĩa mũndũ ekwenda aya marĩ o ũguo wewe tũma ũguo kwendaga tigana nao ngĩmacokia handũ ũgũcoka na ũnjĩtĩkie no wĩnindire itherũ na magĩcoka tondũ marĩcoka aya na blessed 20 nĩ manjiguithia no rĩu wendo ũgũcoka ni njĩtagwo Paulo tarĩu blessed 20 no ũrĩ mũna harĩ njĩtagwo Paulo Baba Jonti yoro mwe tondũ ndigũcokirie magĩcoka aya makĩona ruo rĩ we gũkorwo wĩ thayũ-inĩ nĩguo ngwĩraga no kane kangĩona nĩkĩ waikia ĩmwe sawa ndũkĩambia ũmĩikithie ndũgũikĩrio haha ngĩrĩ ni ndoikie yo baile ya thio wawe eni na wa Joshua tayu uwe urona haha Mrs. Kenyanjui nĩ bagũkuongerera ngiri na nĩ arokĩa mũgeni nĩguo aranjĩra ciugo icio nĩ cia bata mũno haya we ũka ũnjĩre gĩaku nĩ kĩrĩkũ Ngai netaga 20 other ni 20 sisters mko wapi? Lusara we haha. Kana wewe mondo ni mage. Haha. Haya. Gepake imwondeke.
Jemima odobise mukwe hale yeni haho. Asante sana. Ogo lenga ni wala mama. Temano ni benki yake. Ni ndio hizo ziko kala hako. Haya. Nyinaga rokerea. Noe. Situme nyone. Tondire ndona. Tathikiriria uria Rebeka. Gikundire already ni maruta ciringi 20. Heka undu kukwetete. Na botiga nyambe jote cio yo. Ngiri mirongo iyo. Iri gikundire makone mata kuongerera. No ni no agaria kwiga atiriri. Tono atwikire kanyanya nikio yanite dinanyita ni ndoyete. Riu no atwikire kanyanya hena waka. Tondå nä kahingire kwanyu rä u rä akuongerera ngiri 10 iria itondete nä ciåke rä u ndanyita rä u tarä u å yå nake rä o å horo wake hau å guo rä å mwä tagaå